Ndakoire murata na muthikiriria rwega rwa mana mathani goco kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwega rwa mana. Ngai nĩ athiĩte na mbere gũtũruta ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tuone guoko gwake kũrĩ hinya gũgĩtwambararia na tuone agĩtũtemera njĩra thĩinĩ wa area fulani cia mũtũrĩre. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tuone guoko kwa Ngai gũgĩtũrũĩrĩra, Ngai witũ agĩtũtemera njĩra na agĩtũhe ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tuonete ũhoro wĩgiĩ celebrate celebration nĩ ĩkaga atĩa, nĩ hingũraga mĩrango ya kwambarario nĩ Ngai. Paulo na Sila makĩhoya makĩina makĩgoca Ngai na Ngai akĩmambararia. We nawe nĩ atĩa ũngĩka thĩinĩ wa circumstance yaku kũrĩa ũgeretie kũnegena ũkageria gũ-complain and things are not working. Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, why don't you try celebration? Celebrate wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Mũthĩra tũrĩ ũhoro wĩgiĩ kũhoya ũtegũtigithĩria. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta mahoya persistent. Na Jesũ nĩ aheanire ngerekano nyingĩ mũno cia kuonania ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhoya Ngai mategũtigithĩria. The only reason wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnayo ya gũtiga kũhoya nĩ rĩrĩa ihoya rĩaku rĩacokio. Unfortunately, amwe aitũ tũhoyaga mahoya, tũkahoya tukariganĩrwo, tukahoya tukariganĩrwo. Rĩu na ingĩkũria last year kahinda ta gaka wahoyagĩra kĩ ndũngĩririkana? Na ti mahoya marĩa mothe wahoyaga macokirio. Rĩmwe Ngai nĩ akĩimpressaga thĩinĩ wa ngoro citũ na agatuonia this is not my will, kana agakũhe something far much better kĩrĩa wahoyagĩra. No ndwagĩrĩirwo nĩ gũtigithĩria kũhoya Ngai atacokete ũhoya rĩu. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai akwambararie na starting area hi thĩinĩ wa family yaku, nĩ ũratrust Ngai nĩ ũkũgĩa na mũciĩ, ũhikanie kana ũhike, nĩ ũratrust Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani, unless Ngai nĩ akwarire in a certain way. Nĩ kũrĩ mũndũ ahoire Ngai wetagwo Paulo, ahoyaga ehererio kĩndũ fulani, Mwathani njehereria mũigo ũyũ, Ngai akĩmwĩra tiga kũhoya rĩngĩ, my grace is sufficient for you. Nĩ ngũkũhe grace ya kũndirwo naguo. Na Paulo akĩmenya hau nĩ ndamenya agenda ya Ngai hana atĩa. Nĩ kũrĩ ũngĩ wahoyaga Ngai amũhe grace amwakĩre hekarũ, Ngai akĩmwĩra aca we tuo waka hekarũ, mũrũguo nĩwe ũkamĩaka, akĩmenya grace yakinya hau. Rĩu we rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtige maũndũ mamwe wahoyagĩra? Nĩ wahoyaga Ngai nĩgetha wambarario handũ fulani, mũrango waturacaga Ngai akũhingũrĩre, ona nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ na kĩoneki kĩnene mũno. Nĩ mahoya marĩa mothe ũkoretwo ũkĩhoya Ngai acoketie, kana nĩkĩ gĩatũmire ũtigithĩrie kũhoya? Maandĩko matwĩraga atĩ ibuku rĩa Luka 11 mũraini wa 9, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra. Na nĩkĩo ndenda gũkũmĩrĩria my brother na my sister that the only reason wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnayo ya gũtigithĩria mahoya nĩ angĩkorwo Ngai nĩ acokia mahoya macio. Na Jesũ nĩ aheanire ngerekano nyingĩ mũno. Hau twathoma thĩinĩ wa Luka 11 mũraini wa 9, hau igũrũ ndaheana ngerekano ya mũndũ wahoyaga, mũndũ wathire agĩkora ũrĩa ũngĩ toro na akĩaria kũmũhoya tondũ nĩ agĩa na mũgeni. Na Jesũ akĩmacokera akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, ona angĩkorwo ndangĩũkĩra amũhe mĩgate ĩyo nĩ ũndũ wa ũratarĩ, angĩkorwo Ngai ndangĩcokia mahoya maku tondũ mwĩtũgũ rĩ, no nĩ ũndũ wa ũrĩa amũringĩrĩirie rĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkĩra amũhe kĩrĩa gĩothe abatairio nĩkĩo. Jesũ arageria kũmateach persistence ya mahoya. Noguo ndenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke persistent thĩinĩ wa mahoya maku. Ti ũkahoyaga ũhunyĩrĩirie, gwĩtagwo kũhunyĩrĩra, ũkahoya hanini ũkahoya harĩa hanini. Ngai arakwĩra pray until something happens. Hoya kinya anja ya mahoya marĩa ũrahoya nĩ wamĩoya. Na the only reason wagĩkorwo wĩnayo ya gũtiga kũhoya nĩ tondũ ihoya yaku nĩ rĩacokio. Nĩ mahoya maigana ũhoete Ngai akamacokia, kana nĩkĩ gĩtũmaga ũtuĩke nĩ watigire kũhoya? Ngai angĩrotũteithia, angĩrotũhe ngoro ya kũhoya, tũthiĩ na mbere kũmũmatha, tũthiĩ na mbere kũmwĩtĩkia igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũramwĩhokera, na Ngai witũ, my brother na my sister, nĩ acokagia mahoya. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ tũkũ-unlock mĩrango mĩingĩ mũno ya kwambarario nĩ Ngai angĩkorwo nĩ tũkũhoya tũtegũtigithĩria. Reke tũhoya.
nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu uri uthiite na mbere guturuta na ugatwira ati ni wiharirie gutwambararia mwaka uyu wa 2023 no ugatwira ati ni wega na ithuĩ tugie na discipline ya kuhoya tũtegũtigithĩria. Nĩndaririkana my brother na my sister aria mahoyagira ũndũ mũna no nĩ matigire kuhoya mona tũtaraucokia kana mona ta ũikarire mũno. Mwathani mahe grace ya persistent mathie na mbere kuhoya makimenyaga ati we weranĩire wĩ mwĩhokeku na ũigatio na korwo ndũgĩcokia mahoya macio nĩ ũndũ wa ũrata no tondũ nĩ megũthiĩ na mbere gũgũkaĩra na gũgwĩta Mwathani nĩ ũgũtuĩka wa kũmacokeria. Nĩkĩo ndamarathima maũndũ marĩa marakuhoya megiĩ family ciao, mawĩra mao na biacara ciao, ciana ciao, relationship ciao na motungata wao, Mwathani maririkane no tuĩke wa kũmacokeria thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ gwĩkĩra thimo. Ngai agwĩke wega na agũtuge tindia thayũ na asante sana. Thank you.